Mĩaka ĩrĩ ĩkinya ona ndũrĩtigagĩra gĩkuũ. Ĩĩ. Ĩĩ, thaa ici norĩo. Ĩĩ. Ĩĩ, he mĩaka ĩgũka by Nĩ the kuona ta hena mawĩra maingĩ mũno ũtigĩtie thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ĩĩ, na ndũmenyaga ningĩ atĩ mawĩra macio na gũtirĩ mũndũ wagũtũmire, we nĩwe weheire. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ wagũtũmire mawĩra macio. Aca. Aca, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo agũtũmĩte we mawĩra macio nĩ necessity ciaku. Ngai ndarĩ handũ, Ngai akwĩrĩte tu we mũgoce tu na ndarĩ ũndũ ũngĩ endaga. Ĩĩ. Ngai ndarĩ hingo akamũkĩra mũcara waku wa kameme. Aca. Atĩ waheo atĩ agweterere haha kĩanda. Rĩu mũthoni ũkũmwĩra atĩa tondũ rĩu niĩ nĩngĩkĩrĩte. Ĩĩ, Mwathani nĩ atiga ena ihinda iraihu ona rĩa kũhonoka. Ihinda rĩona rĩnginya rĩa kũhonoka. Eikarĩre ũguo ikaraga haha ũguo erĩraga thambutha agakoma. Ona ĩ ndamũrithie ngamũria ngũtũra ngũkoraga o haha. Gũtirĩ hingo tũkaigua atĩ ona nĩ ũthire kĩrĩa kanitha ĩno ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno ya lunch time. Lunch hour prayer. Ĩ kana evening ĩno ũrĩa Ĩĩ. David wa Gatoto athiaga. Ĩĩ. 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 Ndĩmũkoraga o hau, ta rĩu ngũmũtiga o hau ngamũkora o hau. Ĩĩ, o gĩtĩ-inĩ o kĩu. O gĩtĩ-inĩ kĩu. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩna matukũ maingĩ marĩa makĩrĩ mbere yake. Rĩu mũndũ ta Kĩgoci wa Waimĩri rĩ, Ĩĩ. mũthuri ta ũcio rĩu toguo ũkũmwĩra atĩa? Pale Kirere. Wenda mũrĩria pale Kirere. Acombere mũthoni mũthuri. Acombere. Atanaigĩrĩra. Nĩgetha rĩrĩ angĩkorwo na moko mangĩ mangĩmwamũkĩra amenye timo. Ti ma Jesu. Ĩ tondũ na mũcaika nĩ tu caitani nĩ tu wa mũraika wa ũtheri. Ĩĩ. Yes. He mĩaka ĩkinyaga you'll stop. Ĩĩ, gwĩtigĩra gĩkuũ. Ĩĩ, a time is coming by the way. Yes. Eh, ndũrĩkoragwo atĩ na maũndũ macio atĩ magĩkũgia mũtwe atĩ anga kĩ in fact ona ndũrĩkoragwo atĩ na a lot of expectations or Ĩĩ, anything. Yes. You are just there hanging around. Rĩu wetereire tu o ciana ciũke ithume no rĩnji kuma kũrĩ we. Yes. Ĩ tondũ njogu ndĩngĩgĩthikwo na mũguongo. Ona Ĩĩ. nĩguo makaugaga. Ĩĩ. Nĩ tũthiĩ kwa guka njogu ndĩthikagwo na mũguongo. Nao marona tu Jesu aikarĩte ũũ. We nĩwe marakuona. We marangira makaiga atĩ they need to harvest your knowledge. Yes. Yeah, from you. Ĩĩ, ndiguo ndĩrakio marona rĩu Jesu aikarĩte ũguo agwetereire. Rĩu we nawe we nĩwe we Ĩĩ. ũikare wetereire rĩu Jesu hingo ciothe visualize that. Yes. I see it, internalize it, so that hingo ciothe rĩu tondũ you never know.